scent of a woman. Just picture if you would what life would be. There ain't much good without a woman. She can nag and be a constant pain. Oh, that woman. But those hips, she's got me whipped, and it's just too hard to resist. What a woman. Hey, she'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. Tender lips that's so, so sweet. Gentle where she softly speaks. Such an angel when we meet. God bless the ground beneath her feet. She can take you on a high. Be a comfort when you cry. But if you look into her eyes, you'll see the strength of a woman. Strength of a woman. She'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. Gordon, Moga kwerwo atia utina kaurwe no igwe rwimbo ru twathaka rwetwo strength of a woman rwitwo ni shagiro ine to miaka mingi muno ehe na korwo atumia no mamenye hinya uria makoragwo naguo ri ndigwiciria hari undu mabati gukora magitigira na nikihoini wa muthi twenda kwariria horo wa atumia muno ladies aya nini maraingira utetine nigetha tumurike hihi ni challenges iriku mageragira na nete mangihota gwitiria moritu maria mageragera thiini wa uteti tondu twanona bururi uratongorio ni atumia ingi itha maria bunge mari ma minister ona president bururi ucio no thia wega niguo ni tondu kwiragwo mutumia ni akoragwo na that motherly nature iwa ngucirwo na no hindi iria tugite na mucemanio na mami witu guku Mrs. SK Macharia no ende tuma tuhunete na tukenete so mutumia ni ari kaundu ka mwanya na nikio muthenya wa muthi tabarira-ini ya kera tuko tukiaraniria na atumia anini kana iritu anini ara marikitie kurika utetine nigetha mahote kwaririo na muiritu ucio ngiwe hauja urabanga kuingira utetine nigetha amenye ni maundu mari kwa gukorana namo na hihi ekuhota gwitiria atia inde mbere nene Gordon abo tumenyithie maria matinda riu kwena maundu maingi maria matinda muthenya wa umuthi na maria mauma thutha uyu muno ni thogora wa maguta uria wakirikia kurekererio ica ikuhi iruri-ini ria bata niriarikia kwambata betro ni yambata na ciringi 80 na mangotere 28 na mangotere 69 nayo dithuru ikiongerereka na ciringi 40 na mangotere 30 guku thogora wa maguta ugiikara uria urari maguta matawa koguo riu maguta mau marendagio ciringi kana rimwe ria 52.7 guku maguta matawa macio matawa magima 152 na 78 guku ugu ni kuga betro na dithuru ni cigana na thogora riu uria turaugaga ati andu a ngari cia dithuru ni mathekerera andu a betro sasa tuko pamoja tumahana muturi turatwarana hapo uria amenyerete gututhekagirira muno sasa tuko pamoja ni wa mura uria wa dithuru by the way no ndingiona turi hau ri thirikari no eka undu ungi ni arikia kuguithia igoti ria maguta ria rirakoragwo na VAT ya 16%
ikuruke nginya 13%. Koguo nĩ kuga nĩ yageria gũthaitĩra mũkenya na ciringi nini. Koguo nĩ kuonania hihi maguta mau nĩ mangĩambatĩra na gĩkĩro ona gĩa ciringi icio ciakorwo ciho. Ona makĩria na gũratuĩka no ĩgũthiĩ na nĩ kũhũthĩra rĩrĩ he kĩgĩna gĩkoragwo kĩigĩtwo gĩa 6.2 billion gĩa Petroleum Development Fund kana levy fund nĩgetha kĩhũthĩke gũ stabilize thogora wa maguta. So kau no kaũndũ kega. No kaũndũ kega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ watinda rĩ kũrĩa Mwea rĩ arĩmi a mũcere mbere ũthiĩte Mwea rĩ arigitania nas arĩa marahomete kũrĩ Kenyatta rĩ nĩ mateanĩirie mũgomo wao na maiguithanĩrie gũcoka wĩra. Nĩ nguonete CEO Richard Lesiampe akĩtarĩria mena mĩario na finally nĩ maiguithanĩirie. Ũguo rĩu thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo wa kwaga motungata ma ũrigitani kũrĩa Kenyatta National Hospital rĩu ngwĩciria nĩ ũgũthira. Ona ministry nĩ yarĩkia kũruta ndũmĩrĩri. No ningĩ tũrĩ o hau rĩ ũmenye arigitani a Moi Teaching Referral Hospital nĩ mekũrutĩte kĩrĩa mũkana wa gũtuĩka nĩ mekũgoma thutha thikũ mũgwanja. No ũndũ wa mathĩna ta macio mararĩ na arigitani arĩa a kũrĩa Kenyatta National Hospital. Na ningĩ tũrĩ o hau rĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Embu rĩ nĩ mekũgomete ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũmenereria thibitarĩ hau ya Iciara kũrĩa Mbeere North. Makĩmenereria kwaga ndawa motungata matakinyanĩire ikĩro na andũ erĩ matuĩka a kũhũrwo rithathi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo na matuĩka a gũkua. Ũndũ wa mũthia rĩ nguga arĩmi a Mwea tuma harĩ ha mũcere arĩmi a Mwea nĩ maheanĩte mũkana ona wa kũrũrũngana nĩ ũndũ wa mũcere ũrĩa ũragũrwo kuma nja wa bũrũri. Atĩ thirikari nĩ yamahe ihinda marĩkie mũcere ũrĩa wĩkuo gũkũ bũrũri-inĩ. No marĩkie mũcere ũrĩa wĩkuo matikagũra mũcere ũngĩ nja wa bũrũri. Rĩu mambĩrĩrie kũgũra mũcere wa Mwea. Already mena mũcere makũmbĩ-inĩ mao na marauga ndũragũrwo maramba kwendia ũrĩa ũrauma nja wa bũrũri. Good. Macio nĩmo matinda na mbere ya twambĩrĩrie tũnyitĩte ageni itũ ũgeni ũmũthĩ hwainĩ wa ũmũthĩ harĩ na kanyamũ karahe mũndũ kĩndũ we rĩu rĩ ĩno ya star 770 hash tatũtarĩrie nĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo cheza ũyũ nĩ mũthako o ta ũrĩa nĩ mĩthako ĩno ĩkoragwo kuo o ta tũkoragwo na shabiki.com na mĩthako ya gĩthemba kĩu. Rĩu rĩ ũyũ nĩ mũthako mwagĩrithia makĩria amu ũrathiĩ ũrahũra tu star 770 hash ngũrũmĩrĩre star 77 hash 770 hash star 770 hash. Iyo nĩ USSD ndona yandehera rĩrĩ. Number 1 ni Cheza Aviator. Number 2 ni Cheza Sports. Number 3 ni Cheza Box. Nega kinyonia ino ĩngĩ haha thĩ nĩ ya kuonania balance okorwo ndĩna mbia wallet-inĩ ya Cheza. Namba 4 nĩ kũ deposit okorwo nĩwenda gwĩkĩra mbia wallet-inĩ ya Cheza. Namba 5 ti gũkĩruta kĩrĩa warĩa. So rĩu ndarĩkia ũguo cagũre either Cheza Aviator, Cheza Sport ona kana Cheza Box. Gerie Cheza Box. Gerie Cheza Box nĩ ngũkwĩra. Yandehera rĩrĩ at pick a box and win up to 100,000. Nĩ ũrehotanĩra o rĩo na ĩno ndĩrĩ na gũikara. Hena box 1 2 3 and 4. So rĩu haha mũndũ aracagũra box ĩmwe no woe ũguo at random. Na hena box ĩngĩ ya jackpot box ĩrĩa ya mũico ya jackpot box ĩrokera thĩinĩ wa rĩrĩ nĩ ya ĩmwe harĩ ici cia Cheza Sport. So for now jagure gatagatĩ ka box 1 na box 4. Haya kejuge box 4. Haya ni ajira bet accepted, wait for an SMS confirmation. So ino ndurabatara gukorwo wina internet. Acha ndurabatara rĩ no uhure na nginya ndurabatara gukorwo wina airtime by the way. Ndirakurenga bia atĩ nĩgetha ukorwo. Ĩhĩ ino nĩ uhure star 770 hash na ũrabatara ciringi 100 tu. Waingĩra harĩa we yakwĩra atĩa? Yajira picked box 4. Box 4 for now ndiuma na kĩndũ da miss box 1 yuma na ngiri 24. So igithaka maita merĩ ũguo kana matatũ ndingĩmiss ndũngĩake na nĩngũcokera nĩngũgeria tũngĩkarĩkia rĩ nĩngũgeria box ĩngĩ kana njokere oyo
nĩ tondũ ngwĩciria nyamũ ĩno ĩragatwo nĩ AI ĩna artificial intelligence. Ta rĩu ũngĩingĩra harĩa ha kĩndũ gĩtagwo Cheza Aviator, ĩno nĩ feature njerũ makĩria ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũthaka Aviator ũtegũthiĩ thĩinĩ wa feature ũrĩa tũthiaga ũkona chat icio igĩthiĩ. Waingĩra hau ha Aviator wahũra *770# ĩragũthakĩra Aviator, we wekĩra mbia na wauma ũgweterera tu kuona message nĩ wahotana. Na ĩrekĩra kuma ciringi 100, ciringi 200 gũthiĩ ũguo nginya ciringi 1000. So wĩna igana nĩ ũgũthaka. Na nĩ ũgũthaka na nakũhũrĩra times 2 na nakũhũrĩra times 10 gũthiĩ ũguo Aviator yakũhũrĩra nginyagia times 1000 ya mbeca iria wĩigĩrĩire. Koguo nĩguo no ũigĩrĩre ciringi 100 igũrwo na multiplication ya ciringi 1000. Box ĩrakinyia kĩ? Ĩraheana mbia cia nginya. Waikũrũka hau rĩ tũthiĩ ha kĩndũ gĩtagwo Cheza Box. Urahura *770# ugacagura option 3 niyo Cheza Box. Ugacagura box imwe *770# ugacagura option 3 box imwe Cheza Box option 3 niyo Cheza Box anikahotho we ugacoka rĩu waingĩra hau rĩ ucagũra box gatagatĩ ka 1 nginya 4 na no wĩhotane kuma ciringi nginyagia ciringi 100 orĩo na nĩ orĩo nĩrakũhe kana nĩ wahota kana ũrĩa gwathiĩ na mbeca icio wahotana nĩiraingĩra thĩinĩ wa wallet yaku. Waingĩra wallet rĩu kuma hau no kũ withdraw igoka M-Pesa instantly. So process ya ku withdraw ndĩna thĩna ũhũrwo hau *770# ũgathiĩ harĩa hena option ya deposit or withdraw. Haya nĩndeka atĩ ndekĩra box ya kerĩ oro rĩngĩ yanjĩra congratulations you picked box 4 you won 346. Rĩu rĩ icio rĩ wahũra rĩngĩ *770 kana wacoka 0 rĩ kana ũhũre *770# waingĩra rĩ gũkũhe option ya deposit kana withdraw ha kĩanda kana ũthake rĩngĩ harĩa igũrũ. Ũguo nĩguo ũngĩthaka rĩngĩ rĩ mbeca iria ũgũthaka nacio nĩcio ci wallet-inĩ yaku. No ningĩ ũngĩenda kũ withdraw rĩ ũkũhihinya withdraw. So no ndĩcihũthĩre gũthaka rĩngĩ kana no ndĩcirute ngĩnyue manjani. Hau nĩ hega. So andũ nĩ magerie nona niĩ nĩnderĩra matatũ oro rĩu by the way na nĩ kega maya rĩ it's very easy. Rĩu bona maguta mahaica na kĩ na ciringi 20 kĩtuge 30 ciita ciringi 30 icio nĩ ciringi no honokia lita ona ndenda rĩrĩ cia kwĩongerera igũrũ ici 300 rĩ icio nĩ lita 10 ndeyongera igũrũ 30 koguo na nĩ ũhũthũ makĩria. Koguo wahũra *770# na ndĩramakania na smartphone kana wĩna thimũ ya kawaida kana wĩna kana ndũrĩ no kũgũra *770# ũkaingĩra ũgacagũra Aviator kana Box Cheza Box. Good. Ndio ukiona rĩu rĩ we nĩwona we nĩwarega kũgeria ngĩgeria nĩkugeretie nĩ ndikuonia nĩ ndĩire mana by the way nĩ kũrĩ nĩkũrĩte mana na kama umunyua. So at least ũcoketie kĩrĩa wahũthĩra rĩ ona nĩ ũkũgĩa na motisha wa gũthiĩ na mbere na gũthaka na nĩ hũthũ mũno makĩria na ndũranina ndeka ĩmwe gũthaka ũtarĩkĩtie. Good. Haya mathaa nĩ mega rĩu tũnyite ageni itũ ũgeni na twĩna mheshimiwa Charlene Wambui. Ũyũ nĩ MC wa Kwamũrũ kũrĩa county-inĩ ya Murang'a the county na twĩna Jerry Kahiga ũyũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na nĩmegũtwĩra hihi kana marĩ na iturwa marongoreirie kana wĩra wao nĩ gũtetera andũ aya angĩ arĩa marenda iturwa. Karibuni sana waheshimiwa twambie na Charlene mwena ũyũ. Asante sana Jeff. Yes. Kwero atia? Gutina kauru mheshimiwa. Mwegutiria thayo. Wega biũ. Ona ndi gutiria thayo. Na ngacokia ngatho. Nĩ tondũ nĩ nyendete show ino yaku muno ya Kera. Asante sana. Nĩ show ikinyagira andũ aingĩ muno na ngacokeria Inoro yothe in general na Royal Media Services ngatho. Nĩ ũndũ wa kuhe atumia young marĩ ũtongoria-inĩ. Nĩguo. Kanya ga kwaria nigetha tuhote kwarĩria mbeũ njĩthĩ generally na atumia arĩa maraspire gũtuĩka atongoria Kenya no. Njĩtagwo Charlene Wambui arĩa matanjũĩ gwitũ nĩ Murang'a County, Kigumo constituency, Kangare ward na gwitũ village ĩtagwo Ikũmbĩ. Koguo nĩ ndageithia athikĩrĩria othe a Ikũmbĩ andũ marũma manjĩtie na my mother and my father Mr and Mrs Maina na nĩ ndĩmendete mũno
na nä ndä renda gå gå kinyeria ngeithi cia MCAs a Murang'a nä waciamukira ndaciamukira marä othe å må thä nä tuma na state of the county address by his excellency Dr. Irungu Kang'ata kauma kahinda ga kå menya harä a Murang'a yumite harä a Murang'a tå rä tha ici na harä a tå rarongoreria Murang'a county ikinye in the next few years koguo nä tuma na kahinda kega muno nä tuma na visiting visitors ta ambassador of Slovakia nä tuma na CCs nä tuma na chief officers, of course the honorable members of the county assembly na the secretariat ya county assembly ya Murang'a na twatinda wega na nitwake na nitwaigua governor uru ararongoreria county ya Murang'a na ngera andu a Murang'a matiekire mahitia ni guthura governor Irungu wa Kang'ata tondu gutire kindu Irungu wa Kang'ata endete ta gutungatira muingi na neigaga uguo ona speech ine yake umuthi atetirithirie aiga we kiria endete ni guteithia muingi na kurutira muingi wira koguo ngacokia ngatho nigerete muno tondu tuka kwariria maundu ma atumia niguo ndi mutumia personally na nigenaga muno guoka ni maundu ma gutetera atumia na kwariria atumia especially mbeu njithe aria mara aspire gutwika anything in the 2027 elections wajuria kana he na kindu ndirarongoreria no ni wega rimwe kuhithaga kandi nigetha he mundu athomithirie the art of timing when the time is right that is when you should announce your next move na tukira go twandike kioneki na namba exactly nigetha kila mundu ona that is Ecclesiastes 2:2 no ni wega kwandika rimwe hitho-ini gwaka kanya kega ukahumburia na kila mundu athome no thie ground wethe kura na maundu ta mau koguo nani ri no njuge ndina kioneki gya gukarugama o county ya Murang'a no ndikwera kuga tha ici ni giti kiriku no ndoka tuteterithie maundu ma atumia no tongoria na ngakena na ngacokia ngatho muno thank you muno wahota gukianirira ningi hete mbere ne ndite atongoria first of all let me tell you something ona bunge ni manjui ni ndite atongoria aria mahetwo kura tiate aria mathuketio ni oru aca no mundu muhe kura onoko ni kura igire kana kura ithano andu acio matiko magatoro tondu ni njikite campaign miaka mingi muno since 2014 ni njikite campaign 2017 2022 nimefanya campaign koguo tiwega kuonania kaundu hena mutongoria wikarire at that particular moment ni wega turokire ku hindio ndarutagira mheshimiwa Jamrek campaign tini ndarugamaga gite na 2022 of course githira thirikari ya Kenya kwanza kura governor the president and everybody in that stream dutio no ninyendete kuhe atongoria gitio ninyendete atongoria aria maikeirio kura ngamahe kanya they deliver on their mandate nigetha matikaigwe competition maiguage ka ona there was no need of them to do elections tondu tutina muhe kanya kega ga kurutira wajiku wao wira koguo no kumahe kahinda no riria gwakendikirio ite ni vacancy ri tupatane sisi wote kwa debe mtu ajitose kwa kiwanja kabisa asante sana Jerry wa Kahiga karibu sana geithia andu na ukimereo nawe wagitinda kuna mihango iriku wa mbere nyambe njokie ngatho otoguo wake gweta njitagwo Jerry wa Kahiga bitu ni Nyandarua county constituency itagwo Ndaragwa wodi itagwo Kireita na gicagi itu ni gicagi gia Kiandege na njuge nie ndita mbeu njithi ni ngenaga muno riria Royal Media mwatuhe kanya gututhikiriria undu uria thirikari ya Kenya kwanza iremetwo gwika kaihinda iraihu na njuge ndita mutumia uyu utongoria-ini ni ndi wa kiama kia DCP kiama kia Rigathi wa Gachagua na ni ndarugama giturwa kuria Nyandarua county gitekia women rep na andu matirugaga magaiturwa ku discourage aria meho tondu na uriria mendaga kurugama no maheirwo kanya na ndugikiuga ati office ati thaici uria wiho aria angi matikage cioneki ona thaici he mundu mwana we uragio kenda gutuika kia kauga ndereba kauga pilot akauga ndagitari tikuga ati ara discourage aria existing meho ninge ita ici cia siasa ni ite cia muingi ni thomeire kothi ya public administration na umani ati miaka yo na Dakro University koretwo ngirongoreria guthi ku serve ofisi cia muingi na ndarugama giturwa kia women rep wa Nyandarua county tikuga ati uria wiho ntumunyaraire tondu onake thaici ni arenda guthi giti kiu kingi hau mbere na ndarathi tondu gitiri na mwene arathi tondu ni araigua ni akinyitie gikiro gia guthi kiu kingi na ndita muiretu munini tondu ni nyendete muno riria maundu ma muingi marariririo cararuku ndakiuga
umuthi gutithite kundu kungi o tukiaririria maundu ma muingi wa bururi wa Kenya tatongoria na undu uria ungenagia na siasa cia Kenya ni ati ona mbeu njithi ni maugite matigukorwo me silent operators. They are very present meho gatagati-ini ka conversations na niwonete na njira nene muno na ria kurathio micemanio ya opposition mbeu njithi ni irarugama ikauga turenda atongoria mahana no na ithui ni turenda andu aria twina umwe na umwe wa opposition turenda mutongoria wina wigiririki turenda kucokia gitio kiria kiari na ofici cia muingi na oho tugagikara muci tukamera aciari no wega onao matuteithire tondu haro eno ya ofici cia muingi ndingirwo ni category imwe. The voter and the voted in must carry the responsibility tondu mundu uria we ofici agikinyaniria ikiro cia integrity we wita muikia wa kura wae ukinyaniria ikiro cia integrity mutingitwana thabari imwe koguo the voter tukamwira akinye the levels of integrity to with 2027 na akiori okuheo kura nake aheo kanya ga kuserve ofici cia muingi akorwa githi na mbere na gutunyitirira in the proper structured way. Asante sana. Yeah. Mheshimiwa Shalin. Yes. Kuri ndu maugaga ati murugamaga iti nigetha muiguirwo tha ati maita maingi mutiko murongoreirie kuhotana ati ni muda muiguirwo tha nigetha wahurana kidogo guo kwagĩa kamweke ka nomination ukamurwo uguo niguo atumia makoragwo kana ni andu monaga ore gutagiriire. Jeff reke jabe guhe karugano utongoria-ini wa atumia ri ni kindu atumia mafaitire ni marwite nigetha makorwo me utongoria-ini tondu historically kana kabere-ini kau ona hindi ya aguka na shosho witu atumia matietikagiria gutongoria meragwo magirwo guikara mucie marugere ciana na maciare na marere ciana no gwoka ni undu wa utongoria ona cifu ndoigua gwina cifu mutumia tondu society expectaga mutumia ni wa guikara mucie kurora ciana kuruga na kurera ciana ti utongoria koguo no nyende kuga ati atumia marugamaga iti nigetha maigirwo tha mau ni maheni gutiri andu makoragwo merutĩire kurugama iti na gutongoria ta atumia ni tondu ni tuiruo wa guikarirwo na mathina ma atumia not only in Kenya even in the whole world moikaine ni atumia enyewe koguo andu aria makoragwo na solution kana kihonia kia mathina maria atumia mageragira ni atumia oende na koguo for a long time twita Kenya atumia Kenya nitokoretwo tukienda kuingira positions of leadership either as an MCA kana MP kana even president. You have seen even Martha Karua have vied gutwika president ni tondu nioi kihonia ona Ngiru agane arugamite ona Ngiru ni arugamite Masani ya Ngiru ona Ngiru alikuwa amesimama koguo mathina ma atumia ri no atumia o enyewe mangihota kusolve na nikio kuona atumia ona thaici turathi 2027 aingi ni meyumiritie ona 2022 mari o aingi na ni wega kumenya atiriri historically kuma rira twarehirwo gatiba ino njeru ya 2010 promulgated constitution tukireherwo maundu ite cia women rep tukireherwo ite cia governors tukireherwo ite icingi cia MCAs na senators and all that idadi ya atumia aria marugamire various seats yari thi muno hau ni wega twitikaranie tuga tiriri twari thi muno tondu tutiari na governor tutiari na senators tutiari na ginya MCAs women as the numbers were in 2013 no tugithie 2017 tondu atumia ni mathomete kumenya siasa niki na shira ushiragirwo andu me bunge atumia ingi ni meyukiririe muno and we had the first women governors. We had the first women senators. We had the first women elected MCAs and even deputy governors. Togioka gethurano ga 2022 statistically it has shown we increased the number ya atumia by 26% aria me bunge ya either county assembly kana national assembly. Koguo no nyende kuga atiriri kiria kigiragiriria atumia rimwe makaga gupenya merugamia ite-ini ri ni mathina maria atumia mageragira riria maretha kura no ti ati atumia marugamaga nigetha makamakakia andu uguo nigetha maheo slots cia nomination ni wega tondu nani tondu de nominated
aria maheto nomination it doesn't mean they don't have skills and they don't have merits. It is just an opportunity they got to serve at a different position and it is not bad but hede ciothe twi kurota muno ri ti thuothe tungiona giti ono muthe ni nawe Jeff tungirugama na giti giti tutingiikarira nawe it is either Jeff kana Charlene rimwe ni wega kugokanagira angikorwo mutumia uyu ndanona giti kina no athia gethe nomination kana another appointment. It is not necessarily nominations. There are very many appointments atumia mangiona Kenya ino no kuga ati atumia marugamaga nigetha magwa maheo nominations kauni kaundu ingenda kuregana nako pio tondu ni nyonete atumia mafaiteire ite na makalose na magakorwo matinatuika satisfied tondu kioneki kiao gia gusavu muingi getina kinyanira na ni wega kuga atiriri Jeff atumia megoro njega muno na megoro yatha na ni wega kumenya ginya county iria urona ciratongorio rimwe ni atumia maybe not all tondu gutikiagaga one potato that makes the whole sack rot ni wonaga county icio ciena atumia ni mari kuiguanira tha tondu aya ni andu percentage nene aria maikagia kura ni atumia na ngorire atumia no mangihota kugia solutions ciao enyewe ni tuona account iria ciratongorio ni atumia takirenyaga haha uguo the state of art hospital in Kirogoya ona ndiri yonekana. I don't think ona kwi mundu gakinyira such a level ya thibitarĩ yo tondu mutumia ucio ni athirire through the process ya kugia twana akamenya atiriri atumia ni magagirira gukorwo na facilities njega cia kwihingura ni wamenya maundu ta mau koguo nie no nyende ku dispute the fact that uraiga ati atumia marugamaga nigetha maheo positions of nominations. No, we have skilled women. We have skilled women. Ni uregura gutuikaga acha tiguo niguo ingenda be on record giuga we have skilled women. We have women of valor aria mangioya utongoria na macenjie Kenya na macenjie county citu. Good. Thank you. Jerry. Yes. Wetu nurarugama gituro kia woman rep ri na waigua kurigana ora Charlene atare ni arega no horo cio andu maugaga atumia ingi mathia kugeria nigetha mapointwo maroketwo moneke uri ari tugenda handu ha nomination no tumuikie we 2027 ni ugathie na mentality ya kuhotana utongorie county ya Nyandarua kana ni ona ukorwo ndukahotana wether nomination. Wa mbere ona twaitwa kinya hare 2027 to ni njuga mutongoria ti guthi ukarugama ugacagurwa mutongoria ni kuonania utongoria no tari uracagurwo. In the period of 2022 ginyagio muthi ndigwiciria kwa na corona maundu marabatarania mugambo wakwa thiini wa Nyandarua na bururi-ini uyu ngiaga kuneana mugambo wakwa ria ukoragwo na maandamano ma Gen Z nie ndikoragwo nyumba tukoragwo barabara na andu arika riakwa tukirugamirira maundu maria twaigua ni maratugia riria guoka maundu ma femicide riria moka maundu ma children defilement ngoragwo ndi barabara ngiaririria maundu macio na nikio njiraga andu nie kioneki yakwa gia guthie thiini wa bunge ni tondu already ni hota kwaririria andu ndoka tatari haha Inoro na kuria kungi tondu Jeff uma ni ati ni mukoragwo na kanya ga gwita andu aingi muno makiria no na inyuĩ mwita media ni mufiltaga andu aria mangi munengera the correct information ya kunengera muingi tondu to mundu wothe ungi hostwo TV ni kana radio ini njoke ngwire ni ndita Jerry wa Kahiga miaka na ndathomera wira wa ofisi ya muingi ningi ndire thie njeke wira wa udagitari kana wa warimu kana wa engineering no tondu ngoro yakwa yendete guserve muingi nikio ndathie cukuru ndaheo skills cia guserve muingi. So in my aspirations cia gwetha gitikia women rep wa Nyandarua county ndirathie uguo blindly on the political aspect. Wa mbere ni kuhoya ndirahoya wira oria mwarimu arikagia degree akahoya wira TSC oria ndagitari marahoya mawira ni ndirandu Nyandarua tiri ndathoma miaka ena utungata wa muingi he wira ofisi-ini ya muingi tondu ndingikiandikwo sector inegi wa keri I've shown leadership ya kugaga atiriri gutiri hindi ngiraga riria mundu wa nyakawaida arahinyiririo tondu mathina maria me Nyandarua no mo memwena wa Kirinyaga no mo memwena wa Meru na kuria kungi in most cases mathina ni general kiria gecenjagia ni perspective ya tuge andu guku mari magakina akuria matire magakina no twakinya ni kigina kia magoti ma agriculture turekoro ithuo the twi bracket ni imwe turekora ni mathina ini ma SHA turekora ithuo the twi bracket ni imwe
koguo ni ndirarugama giti jethe nomination kana appointment ndiretwara hari muingi wa Nyandarua athukie agithukia to ni njue ni athikagiriria no turemwo ta mbeu njithi na no wega twariririo undu ucio tondu tariu tha ici ngingira studio ndakorana na message ugakora mundu agikwira atiriri turakwenda rucio uke handu hana tha ici Jeff ni tha 5 cierekeire utuku ndi guku kwa Inoro uriuma thaa 6 na ndiuma thaa 6 kire thaa 7 kiroko ndina show ingi o guku kwanyu kiroko ndarikia curi torore umuthi thina koma kuigana koguo rucio ndingihota guthi macinani no na ingihota no igwa maguta ni mongererwo mundu ta Genzi ikorwo tha ici ni twaremagwo guthingira udire tha ici maguta mongerirwo ni kuga ona guthie kwenyewe tutingihota aria matuheaga lift mangikambia ku adjust to prices time has already lapsed na nikio ni njiraga muikia wakura okorwo he mundu ufatie guthikiririo na thukio utakorora undu ungiturore meciria make na wendi wa ngoro yake tondu ninge no ukorwo wina meciria ma gutungata no nduri na the goodwill ya guserve otaraigwa ni kuri ndagitari muthomu muno athomeire horo wa undagitari no uria treataga patient ukora mundu ucio he's not passionate about medicine ni ndeta mutumia uyu tongoria-ini the goodwill and the integrity comes first tondu ngiheo ofici wage uigiririki wita mutumia kana wita muthuri ni watuma muikia wa kura confidence yake na ofici icio cithire nikio raigwa amwe makiuga atiriri ite cia women reps cieherio istiratuteithia tondu aria makoretwo hori in the first regime, second regime, third regime kwa ukorwo ti othe makinyanirie gikiro ya gutuma andu ma feel the need of the affirmative action no rikane gatiba gaitu ria ga structured the 47 seats cia women reps ciokire cia affirmative action yari kuteithiriria the 2/3 gender rule iria nginya mo zitai turahota ku attain we are not able to attain the 2/3 gender rule tondu tariu county ya Nyandarua MCA mucagure mutumia no umwe regime ino last regime ari umwe mutumia elected wa mbere ari regime ya 1997 there about ucio ngiaronekanire ari wake na ngofu ucio ngiaronekanire kififiri wa Njiko wa Muhia so you see these are things that tutingihota kuga at it is cast on a stone no kugeria turathi tukigeragia it is slow but it is gradual no muikia wa kura agienda ri no tuongererega speed kanini no na ke speed yo yake ri no yongereirwo ni kumotivatwo ni kuona bills iria abunge mararehe thini wa bunge akona hefata mutumia ucio athikiririo no hota ta thirikari na muno ta structure wise ri tariu bunge kororo nirari na atumia elected to that gender rule uria ifatire kwaya gukorwo NHIF ndingiheririo tureherwo SHIF kwaya gukorwo Linda Mama ndingiheririo tondu we have reversed hindi ya Uhuru twari na Linda Mama thaisto tie na Linda Mama kwaya gukorwo ko numbers citu thiini wa bunge elective wise umenye mundu nominated bunge kura yake nditaragwo mundu uria kura yake itaragwo ni mundu uria ucaguritwo na kura koguo ra tunginengera atumia nominations tumatu tware bunge na affirmative action we cannot be able to change the facts cia uikia wa kura nikio iguaga ona finance bill mundu wari nominated MP tutingimukuithia murigo wa guikia kura yo so ino ya reversirwo ya Linda Mama ri kwaya gukorwo korwa atumia ni mari na numbers enough ni magia hotire gutindika mugia atiriri onoko ni murarehe cari cokia Linda Mama because hindi ya Linda Mama hindi ya Uhuru Kenyatta waforagio kiuragio only one question we murito ukauga you are due ukaigira ugweka delivery for free nobody asks you about money or anything no menye twali uhoro wa Linda Mama not only during the delivery twalia kuma ANC haria mabagia clinic tugathi delivery na post umenye thafari yo yothe ni fataraga bia one in terms of mundu cio umegwa kenyumba akinye thibitari two aingira kuna ndagitari he dawa arikirwo he vitamins aritio so Linda Mama hindi ria yari effective nyamu yo ni atumaga atumia ingi muno mateithike umuthi oni ona ungijuria thina uria munene wa shati undungi atumia othe magukwira thina wa sha ni kwaga Linda Mama na yagire tondu thirikari ya Kenya Kwanza atumia elected
aria me thiini wa bunge matiahotire kurugama na kihoto ona aria me thiini wa aria mari hindi ya Azimio tondu hindi o Shana NHIF ikirehwo opposition yari Azimio korwo structure wise ne twahotete gukinyia to that gender rule in terms of elective positions kwa uko ndingia reversirwo no hori aria matigitwo thiini wa positions cia appointive na policy making Ministry of Health korwo ni mendaga ni mangiatindikire nyamu iria haria na korwo ningi public participation thiini wa thirikari ni ikoragwo ehetwo ina funding tondu twina thina bururi-ini uyu wathondekirwo ni thirikari because government has a tendency of creating problems that they ensure mutikahota gusolve tondu ni kuri kigina kia maundu maria mangi mothe no gutire kigina kia public participation korwo public participation ne heagwo funding the same iria tuheaga president atajia ni turahota kuhe president 19 billion thiini wa State House anyuage cai na mandathi no menya hindi ya Uhuru budget yake yari 4 billion but we cannot be able to allocate money for public participation tondu atumia ni magiumirire mauge atiriri ithuĩ ta muingi ni twarega kwehererio Linda Mama ningi oho twakona thina ungi thirikari ya Kenya Kwanza ni atuire bunge an extension of the executive koguo na public participation marehe maono through emails through form iria cihuragwo ta hindi ya impeachment uria muingi warehe maoni ri makinya bunge ri mubunge ucio akamba kuonio fairo ciake cia EACC akero riu kuga uria muingi urauga kana uria thirikari irenda so along the way we find we have solutions cia guteithia mutumia no government has made it impossible mutumia ucio gukura gikiyo ni uteithio wake tariwo mothi utwarwa the death rate in terms of maternal death rate it is crazy kumasha yokire actually oge compare hindi ya Uhuru na hindi ya Ruto atumia aria makuite through the process of pregnancy thirikari ya Ruto atumia ni aingi muno makuite na ni maguthi na mbere na which is very unfortunate because unfortunately this system ya SHA haria tukinyite wa mbere ndirira atuika 100% effective no turerwo it has teething problems tajera teething problems cingikasolve ri tutete mioyo igana no riu twera muikia wa kura cagura mutumia agakuria atiriri ni agaramba kujina jeshi tariu tha ici nie ndainuka macinani mundu akwiraga riu oka naki umenye in most cases financial constraint for women is there. Haya nituguka hau ha mathina ma atumia Charlene nitukora mathina maria atumia mageragera mbere ya mathuritwo no tamba tureke tombe turore aya mathuritwo ri ni mararugamirira mathina ma atumia aria angi thiini wa bururi taru for example tuheane example na Naikuru governor wa Naikuru ni mutumia senator ni mutumia mubunge wa Bahati ni mutumia mubunge wa Girigiri ni mutumia mena woman rep mena mubunge wa Njoro no mutumia acio ni atumia atandatu thiini wa county imwe niguo ni unyihu twinaguo atumia kana ni kuorite tutari na ya atongoria ega atumia Jeff ni wega ni kiuria kiu no ingenda gugucokia gathutha hanini tondu murato uyu wakwa ni kugite gutikoragwo bata wa nominations cia atumia ina gutiaga bata tutikinyitie to that rule nauga nominated women in bunge kura ciao cititaragwo mau ni maheni gutire kura itataragwo mwakinya bunge ri ore muigana na irio mushara na mukaigananirio allowances kura ciothe cikoragwo ciganaine direct ni ciothe ni muikagia kura any policy that comes in bunge that any bill that comes in bunge jikaraga bunge ya Murang'a denominated no ngithi Hansard-ine na denominated na chair wa youth koguo maundu mothe ma youth mangioka ri gutiri undu policy ya youth ingithie through angikorwo chair ndaugite yes neo ni kura yakwa na ndire mundu muthure ni mundu muthukie wathie National Assembly he mutumia uyu warutirwo senator uyu gwitwo Gloria Orwomba ne warindaga campaign cia pads isi tauro cia utheru na ndari muhe kura ari nominated na gikana bill ino ya kurehe kumike tauro cia utheru citweke free ri ari nominated ndari mundu muhe kura koguo no nyende ku debunk that narrative ya te kura cia andu aria mathukitio citaragwo ni citaragwo ciothe tondu nani ngoragwo bunge-ini uyo na ni chairperson wa committee ya youth na gutire policy kana biru ingithie through bunge itaigite yes data wa youth na ni ngomethoma first reading second reading na third reading ne wega to confirm nominated members of parliament in Kenya have the full right to vote in parliament
Nominated members who represent special interest groups such as youth, persons with disability, and workers are considered full members of National Assembly or Senate and participate in voting all legislation, motions, and all other house proceedings. All of them. It is in the standing orders because on SRC ekeriri circulars cia mishara gutire mobuge o anaga mishara munene ukirorege maybe the majority leader which is in the constitution, it is constitutionally like that and the minority leaders, but every other member is equal in opinion, in giving debates in bunge, in the floor of bunge, and more so in voting for bills and policies. I'm a nominated member and I've pushed the Muranga Youth Service as a bill as a nominated member. I've pushed for the funding alcohol bill as a nominated member. I've also pushed for the sports the culture and sports bill in bunge as a nominated member. And all the people in that are nominated, I whip them in bunge and their votes were counted. Newega ko dismantoraga maudu ta mau tondu mau ni maheni na newega kwiraga anduma tondu people don't fail because of lack of wisdom. Andu matigwaga ni kwaga wisdom. It is ado matiguaga ni gukorwo na wisdom nyingi. It is the lack of it. Ni kwaga kumenya atiriri kinana kinari it is true, kinana kinai it is not true. All to information, just giving people information the right time, the right information. Reke tuke kuria tongoria atumia riu aya athure gwirira atiriri ni karugendo tukite twita atumia nigetha tukorwo turi utongoria-ini na ni gukoragwo na difference ya kwenda giti na gukorwo na ngoro ya guteithia muingi. There is a whole difference, and niguo every election kana githurano giothe gioka na kwina atumia mararugama ni wega guvetaga mundu kumenya kana arenda position nieno ya utongoria eta mutumia o kuihoria position niyo kana we mwenyewe ena kioneki ya guteithia muingi. Ni uheanire example njega muno ya Naikuru etagwo Nakuru Girls tondu Naikuru nayo igitongoria ni atumia na ni kaundu kega muno by the way nyambe njuge atiriri guku Gikuyu-ini ri ni ithue county iria nyingi ni ithu tukoragwo tuhete atumia ite cio tongoria angikorwo nduri wamenya in the whole country Kenya ngima Giturwa gia Central Province, Nyeri, Murang'a, Naikuru, Kiambu, Embu, Kirinyaga, Nemero na Tharaka county icio ni ithu tukoragwo tutongoretie hari gwikira atumia ite-ini ni kuonania Agikuyu ni metikitie na ni metikiranitie no tongoria wa atumia. But we have something to show for it. For that is where how ni hodiroka gaiga tugithi na mbere na gucagura atumia ni wega guthukagia andu ukamenya kana mundu arenda guikarira giti gia utongoria eta mutumia just because ni mutumia. Ni turaiga maundu ma to that gender rule. Kaune kaundu tuhuranite nako ona bunge no haha thaisi it is very illegal. Tondu constitutionally it has not met the to that gender rule. Ni afujito ni maraga. Na ni afujito ni maraga. Unfortunately, but you know a country has to nyodo wa maundu ma wage bill, you know it has a cap of 35% na maundu ta no muhakato gathima maundu ma wage bill tondu mishara igikiongerereka ri mathina tugakorwo tutira na development of fund no nyende kuga ni wega tugithura atumia tugathukagia urito wao. Jeri wakahige kugete atiriri uhoro wa Linda Mama ukieherio cai-ini ri atumia mari obunge na mamenyaga thina ni urahutia mutumia uri urathiaga thibitari akaheo mwana atari kindu aretio no rutha ici ni arerwo hihi ni ukuruta kanyamu kana process igakira iharaiha. Atumia aya magire kurugama ithenya-ini ria atumia aria angi tondu matumitwo kura ma represent interest cia atumia ti nda ciao kana ti interest ciao aika niguo nikyo ndakwira no tuonanie kindu tungirugamia tuge atumia aria tuthurite so far matwikire ona noguo ni tuguthi na mbere na guthura atumia ingi makiria. First and foremost no jende kuga atiriri Linda Mama is in SHA ethini wa SHA-ini na gutire mutumia manyoni omwe kana akwandikire hau message-ini tondu ukire online mauge athire thibitari agithi gwitia antenatal solutions akiaga kana agithi akigia mwana akia kurihirwo ni SHA maderenda unyoni omwe ndiraiga uguo tondu my own sister etagwo Njeri wa Maina, she's my second born sister ekugia mwana last year na ndarutirwo na ciringi oneno Ngai muira ona ngiuga uguo ndi haha uguo studio Ngai muira arutire mana matano makuheo slippers na karai
everything else oria igirire thibitari ya Muruba so ya incorporate thini wa SHA ya incorporate thini wa SHA and it even became better gothie CS it is free. It is paying 180,000 shillings. But the normal delivery, it is also very free. There has been problems previously, but by now all of them have been mathina mothe maria makoretwo ho. All of them maundu ma kugia ciana ni maundu resolved. Na nikio ndirakwira atiriri Jeff, ni wega kwaga guthikiria propaganda muno. Ukarora andu aria makoretwo ho ukamuria ati we ni wathire thibitari kugia mwana ni warehirio kindu kana ma kana SHA agakwira but no ngwire andu aria most 99.9% gutire mundu araruta kindu tondu SHA ni iramarihira kugia mwana haha tumia kwaga kurugama na tumia ao enyewe ri he group etagwo Kewopa ekoragwo grupu ya Kenya Women Parliamentarian. Yes, Parliamentarian Association. And it is a very powerful women group haria bunge area nene. Unfortunately counties ici tutikoragwo na caucuses because of issues cia funding na besha tondu ugika maundu ma advocacy ri no hakendaga to fashion ndu wa public participation guthikuona guthikiria mauge ma andu nigetha uteithie na maundu ta mau you know. Group eno yake Kewopa ri riria gukoretwo na issues cia femicide ni maragia. Okay. They do the media coverages na atumia aria mahotaga if the MP not all diraiga niothe maybe na case of 1 to 10 I would say 3 koguo tutikinyirie ikiro haria twendaga by the way rimwe ni urotaga kaundu gaka gukinyanira na hau ni nguka nigetha tugithie na direct ino ri ni ngukwira expectations ni mother of all frustrations tondu kiingira bunge wiciragia ukusolve mathina ma andu mareke ngikuhe uhoro Jeff waingira kuria gwi kindu gitagwo bureaucracy and those are the problems turaiga institutionalized from 2010 rira twarehire gatiba ino kwi mathina makoragwo me very institutionalized no wende no korona wendi wa guteithia andu at a certain extent ukinya kuria bunge muturaga bara ugo kuri andu magunika na mathina macio na matingira masovu sometimes no I'm not saying all the time sometimes tondu ni gukoragwo na kindu gitagwo bureaucracy na institutionalized problems yani mathina maga create uguo with no solutions uguo jeri wa kahiga haigire because it has become the status quo. Now those are the things ado young marakiuga ni marenda gucenjia. It is going to take a lot of effort but nie ni jitekete it is doable. No dietekete ati atumia makorago mariraxete uguo makiona atumia aria ange magistrago mateguteithia. Nie ni nyonete atumia mateithĩtie andu. Ta kore county gwitu ya Murang'a he mutumia etagwo Beti wa Maina. Agira kana atwika mutumia muru. Beti ngoro ya guteithia andu na ni wega kuthuraga andu me ngoro ya guteithia andu by the way ni ndira campaign ra Beti tondu ni ngirigire na kuremwe na andu amuranga ni magakimenya uria makahe human rep no ni wega gukoragwo na ngoro ya gukuanira tha ona bunge tondu gwito bunge tukoragwo na atumia 6 elected aria mahetwo kuro ni atandatu hena ni Aliz na City hena Waruchu etagwo Naomi hena Wangũwonde etagwo Wakang'ama Makang'ata hena Kimorori etagwo Alispa hena Wakinyone etagwo Lizi Bogwa na hena Wakanyanya-ini etagwo Grace City nacio ni atumia maroga magabunge maundu ma atumia a Murang'a aya atumia matiaga bunge guciririra maundu ma atumia a Murang'a gwoka ni maundu ma matano ta thaici ni turaheana matano kits young mothers aria mara give birth ni turamaruta thibitari tukamahe 2,000 na magaciara ku Murang'a level 5 kana any hospital matekuriha na maundu maya matingihituka atangikorwo ni atumia aya both elected na nominated matarasa maria mara support mathina ma atumia tondu ngwirire Jeff mathina ma atumia no masovirwo ni atumia na nikio twagirwo gukorwo na atumia ingi bunge area ino ya Nairobi na cia mashinani twagirwo gukorwo na atumia ingi senators twagirwo gukorwo na atumia ingi meta MCAs nigetha tuhote gusolve mathina ma atumia Kenya handu ya ruma. Asante. Thank you. Jerry Mheshimiwa Jerry wa Kahiga ni njui no ko wina ribato yo ya Linda Mamoko hari kaundu ngiuga but tugirora kuma hindi iria atumia amathire kuria Beijing ni mwaheirwo hinya muingi muno gwituika riu atumia ni mage na ifade matiage ifade mbere yo kuma hindi yo ni tucokete tukona mifango mingi muno ya ku empower the girl child atumia ni magite na hinya ni maruta mawira mena besha no mwathie uteti-ini murakorwo muri weaklings ona thengia empowerment ino yothe muhetwo thina urokira
tondu mwakihiro empowerment mukige ifade mukige wiathi mugithoma mukige mawira mukige mbeca na gukira the boy child thina urokira Njeri wa Kahiga. Nyambe njuge ni ndamaka kuigua sha ina linda mama tondu nie ndire ndamiona na nigwenda rimwe uri twita na mutaramu wa andu aria mesha matwire kana ina linda mama na nie ndiraga andu a thirikari atiriri ungiona fiu ndukuhota gutetera undu ucio ri avoid undu kuhurwo no amenya because I can tell you it is very painful tukiaririria maundu ma linda mama ugatwira kwina linda mama in the regime ya Kenya Kwanza na yathirire hindi ya uhuru tariu kuria gwitu Nyandarua ri nie ngigwa mundu akinjira uhoro wa SHA ni raruta wira kwa ukone raruta wira Murang'a tu to no gwitu Nyandarua ri ni ndiraruta wira SHA yo na linda mama na nyambe ngwire undu umwe the biggest difference between SHA and NHIF ya ikoragwo ati SHA irarora ungiriha to what extent NHIF ndiamakagia kana uhote kandu ungihota as long as we mutumia na we murito waheagwo free maternity nwanyita no yakinya hari SHA ni classify gandu igaguka categorize nigakwira ufatie kuriha kigena kiiganona na ufatie ukorwo urihite upfront ndungithie SHA umuthi irute wira wina balance ya last month Nyandarua kwina thina kwa ukoni gwitu Nyandarua na to ndirarugamira andu a Nyandarua ri ndeke ngwire uhoro wa linda mama thini wa the SHIF ari uhoro wa Nyandarua ru kumenye kuria wamukirita mateta nigetha njoke guthomere ndomereri igiri ci haha otuone ngwire atitetereri minyameno gweto SHIF ri it classifies people in different categories uhoti waku na wagi waku thini wa NHIF ri linda mama was for everybody mama aliye na pesa mama asiye na pesa ni arihagirwo njoke ngwire atiriri uhoro wa SHIF ri na NHIF difference yegiukaga ni uhoro wa upfront payment umuthi ungithie unginyiteka wi murito tondu mundu muito no ndimwe nyanyitagwo na emergency ri ndauma diu no nyanyitwo na emergency ya thibitari ungikora thibitari SHA yaku itari updated na rimwe ni urakora ati SHA ni rari kwaya uigwe mundu rari ha mwaka mugima no bunge makirengwo ri ciao cirengagwo per month no muikia wakura wa kawaida ri ambe akorwo amirihite hakuhe mwaka mugima nigethe murutire wira ona taira murutira wira ri remittances iria cirakorwo ciikuo tariu tha ici thibitari ya JM ingikuonia mathire maria retia SHA wona we wi muikia wa kura thini wa county ya Nyandarua no wigwire thibitari yo tondu wa riri the expectations ciao cia wika service delivery ri na mbeca remittances kuma kwi thirikari ri citiratwarana tariu ni wonire KNH marari mugomo umuthi ni ndona ni maikario the macoka urakora mundu ucio ndararengwo every other day no kucokerio you know the deductions that are made nurses acio na andu aria angĩ othe me facility ni cire if government is not remitting on time ni radiri maundu maingi nie ndiyo ka SHA ya uta wira thini wa Murang'a county no menya Murang'a county gukorwo na maundu nyama kang'atakia na maundu macio marehetwo nigetha ku improve the already existing angikorwo yari very effective ri kang'ata ndangiarehire kang'atakia no njugi atiriri if at all it is working in Murang'a we appreciate it na no twende thirikari tondu na Nyandarua ni kukoragwo na supporters amwe na watu tamri tondu twakigire thirikari iria yugaga ati mabe manyitwo baru nigetha marehe development thini wa county ri Nyandarua tiga Senator Metho na Wanjiku muhia ri acia angĩ othe ni amwe na wa thirikari koguo korwo thirikari iratwara development na uthii wa na mbere ni undu wa kunyitwo baru ni andu aria ingi thini wa county yo ri Nyandarua tubati gukorwo tugitongoria but in reality the healthcare is in shambles umuthi uyu KNH ungiingira KNH you have seen it trending in all media avenues the healthcare in this country is at deathbed umuthi Gordon no akwire Twitter gwatinda conversations ya madagitari maratwira inyuĩ ni muramenya a part of what is happening in the medical team no madagitari mangiandika uthome message iria matinda magitweet on Twitter you will realize this country is a blink of an eye away from a total shutdown of the medical institutions uraiguire president wa bururi uyu nenda gutwika patron wa thibitari private no ya muingi KNH gutire mundu enda gutwika patron tondu thibitari yo as per now it is making losses you can imagine in remittances iria ciramekwo mundu aingira thibitari urakora he mundu individual thibitari gikurenga 6900 he mundu individual ikarete handu uramukira 6300 you can tell one thing in this country
totingiuga ndiraruta wira completely but the cost it cost us gucenjia NHIF na ni ndemwe kuri SHIF the cost iratuhuthirire ri na results iria tuhete ri it is not in concurrence twagikoni ni ukugura thimu njega upgraded ne kuhe better services ri no tukiuge thimu yo ni njega no ndungihuthira almost 108 billion gucenjia mutambo wa NHIF to SHIF ucokio twire bado wina teething problems 108 billion is a lot of money wakere it is 3 years down the line nyamwino within 3 years re how many Kenyans have we lost in the teething problems of SHA wagatatu agikorwo fio thirikari ina bata na matanokia na ina bata na guthikiriria muikia wa kurari system ni yoka twambire tugitape a whole time tugitransfer data yani Kenya nira hudherire 108 billion but we had to physically ask Kenyans to register themselves again in a system when you fio muthi ungigura thimu njeru ufataraga tu wekira email yaku hari thimu iri engi agikorwo thimu ne hotaga gututwarira information from one phone to another in a minute as long as we na email ri thirikari yaremirwo gwika ati oguo ikifoswo kuhuthira mbeca nyingi undu uria njui na nie ni njiraga andu nie maundu maria mangi mothe no tuingiririo tuteti no maundu mogima wa mwiri ikaingiririo teti tondu na thaici turaririria nawe thini wa bunge tari women rep wa Kirinyaga ugwitwo Gaceri ni ararehire bill thini wa bunge irauga as long as you have gone thibitari gwitia emergency services tondu Kenya ukoraga ambulance yandikitwo emergency services no utana kura ambulance ni gwitirie maguta utana matana kura ni makwiraga ati na ithuĩ turihagia and it's an emergency facility ugathi thibitari waingira barabara wakora mundu wa accident weta mundu wa wendi mwega ri wa mukuo wa mutwara emergency services haria thibitari wiragwo wambio murihire whatever medication arafatara okoro ni kuingirio MRI okoro aringirio gwa scan wambio murihire upfront so for the longest time emergency services in Kenya cikoretio cigitia besha upfront Gaceri ga Kenya gakararehe watho rauga atiriri muda kanetio besha upfront emergency because hena gitumi kiria gitumaga emergency services cito emergency good nwanyita na oho in that health bill because it is a health bill that can miariririe bill yo ni rauga atiriri ungikua thirikari irenda go set up a structure na ige kando kigina ya kuga ndukana hingiririe mwiri tondu uma ni ati ni umuthi ungika campaign tire mweka na meri ndiretirwo harambe cia mwiri utuire mochari miaka 2 miaka 3 family ni aremirwo ku raise beca icio koguo ri in such a bill we are supposed to all bring everybody on board watho tocio wa health uhetuke tondu eke ngwire buri ona mungi tuthondeke Atalanta Stadium mutoro thondekere rironi mututhondekere kiria kingi as long as healthcare is still on the deathbed we are not making progress tondu Gaceri ndigeta nigetha oke atutariri mwecimu wa Jerry Maina oke atutariri uhoro wa biru wega ndikoraga ture muno turikio ugimaina wa mwiri muno tondu no turita andu aria he concerned nigetha matutheririe wega but ndirenda muthomere ndumiriri ta ithatu haho ciigi uhoro wa SHA ndikwenda mundu a react nigetha tuthi na mbere na uhoro wa empowerment ya girl child haya ndumiriri ya mbere rauga I delivered through CS fully paid for SHA in fact Muriraja Muranga a public hospital lakini hebu waambie warudishe Linda Mama haya my wife went through CS last year September in Arumoro level 4 na SHA ililipa bill but madawa niliambiwa hakuna nilienda kununua mpaka chemistry mpaka za kudungwa imagine SHA ni halfway so maruga kwa maundu itararugamirira ni kweli wangu alijifungua wiki last week na sikutoa hata ndururu haya acio no igone maoni matiganite mandu aria marahuthira SHA kuri county ucio ni county itiganite niguo kuri wa Narumoro ku ni Nyeri kuri wa Muranga kuri na Ogianga wako so gwiciria hihi ona county government no irakinyita itemi hari kwagirithia kana kwaga kwagirithia SHA Jerry goda tuthino horo wigi empowerment nigetha kana no njuge kaundu reke ka mwisho na ndigũcokera kang'ata kia ni SHA yes nikio gutikang'ata ndangirihira andu a Muranga ate kuthira SHA ahuthagira mbeca cia SHA no haria yake ni improvised tondu ina last expense
100 rimwe riria tuheaga mundu kana family mundu akua last riri issue ino ya kumigrate kuma NHIF ginya SHIF na niki andu ma register ringi gwirire information ni kindu kiega muno the reason ma register ni kindu gitagwo mean testing reke nguhe kwa muhuano Daisi health ni devolved na county nicio cireka maundu ma urigitani no ni cikiheagwo counter funding ni national government hau ni ma no thina uria tukoretwo naguo Kenya ri ni kumenya ta Murang'a ri ni ndwari iriku andu marwaraga no menya Murang'a twina constituency mugwanja andu a Gatanga ya Kienda ri matingirwara mirimo ya andu a Kigumo ya Rugongo tondu Kigumo ya Rugongo kwina heho na andu ni matuaga macani muno ni marwaraga arthritis Gatanga ya Kienda guku inyitanite na Machakos ri ni kundu kwi riua rinene muno na ni gukoragwo na snake bites nyingi muno koguo tukwaga gwika mean testing ri tugutwara ndawa cia arthritis ithanga na idawa cia ithanga tustware Kigumo ya Rugongo nigetha kweheria confusion niyo yothe ri nikyo gwekagwo kindu gitagwo mean testing ukamenyekana kana we diabetic kana we hypersensitive kana we na ndwari cia H pylori kana maybe you are cancerous nigetha county government cigestock ndawa ri stock ndawa cia ithanga gwitu Kigumo kana ndawa citu cia Kigumo citwarwo ithanga they will give the exact medicine ya ndwari iria cikoragwo ku angikorwo ni so ucio ni igiriki wa county government to national government yes but it is coming from the national government not data irarogotwo ni county government to ni iramenya andu marwarite mirimu kuringana na icigo iria maikaraga na umenye ofisi cia SHA andu aria ma register SHA ndaumaga guku gathie Nairobi moka gwaku nyumba kana handu shopping center makoya data maguthima cukari maguthima pressure na he ndramenya ugo mean testing ekagwo nigetha angikorwo kukurwathia andu marwaraga roho ni undu wa heho tondu rwathia kwi heho nyingi muno na kinyona na kuu mekurehe antihistamines nyingi hau matikurehe ma venom antivenom mute ici cia Gatanga ya Kienda and that was the whole thing na twikite ugo twita county government ya Murang'a tutongorete ni mutongoria witu Irungu wa Kang'ata by the way reke ngwire Murang'a ni hotete tutikinyitie igana kwa igana gustoku ndawa no ni tuteithitie muno kumenya ndawa cia homa tugutwarako cia arthritis tugutwarako cia diabetes tugutwarako na cia pressure tugutwarako koguo mean testing ni yari kaundu kega nigetha to reduce maundu Gen Z na andu ni marori accountability ni mwagura ndawa ni mwaturehera panado ciratuteithia atia ithuĩ turwarite pressure mugitoreheire ndawa cia pressure koguo ni ndingiuga mean testing yari kiuri kiuru tondu ni teithĩtie county government especially and the national government through KEMSA ku deliver ndawa county-ini kugerera ndwari iria andu a handu hau particularly marwaraga. Asante sana Njeri wa Kahiga ketucoke haria he girl child empowerment nigukwirite ni gwathirwo kuria kundu gwitwo Beijing na atumia hau niho empowerment ya atumia yambiririe makiheo ibande magitikirio guthoma na kugia mawira thiku icio na njiguaga muno makiria ta kirima-ini utuika hikiona na magire mbia muno na ni maraga athuri no mwathie moingira uteti-ini murakorwo muri o weaklings mutire na hinya ucio na effort ile yothe ikiritwo ndironeka thina missing link ukagira nyambe njuge atiriri gatiba gaitu ga Kenya ni gatiba kega because otoguo uga ni twarite atumia ingi muno bunge I think every county assembly utiagaga minimum of 5+ women aria marehagwo in terms of nominations but it was generally nominations. No, there is no quality needed, nothing. Fata wena gifade na wena of course gukona gifade ni kuga you are a Kenyan. There is no qualifications for what kind of leaders we take. Ogoma kie Jeff atiginyagia umuthi uyu mundu gutwika mubunge bururi-ini wa Kenya ona ndurabatara driving license fata tu wena gifade na you are of sound mind na of course do kyohetwo those major criminal offenses you are good to go githomo gutire ndakwira fata ni wena gifade giaku MCA they actually qualifications cia githomo ri ciri hari governor na president peke yake aya giothe gutire githomo gifataranagia which is very very dangerous tondu ni tumaga riri wathio bunge ri leadership ya utumia kana ya thuri ri ndakwira
some institutions ne ciri uria cirenda status quo remain nigetha gutikana korwo na mundu ungirehe undu ungi omweru tari atumia aria makoragwo elected mathie bungeri of course they are few in number no anyita micemanio mingi ya siasa ri let me just give you a where the rain starts beating us right from the campaigns tari mundu ureka campaign tari ni ndi mutumia nguinuka gwakwa thaa thita muthuri ukuingira gwake thaa thita gutire kiuria kurio kwa ukorwo ni nguinuka muthuri anjurie ndaumaku but of course I'm from a media station right no gikiro kiria community eigeire utongoria wa atumia ri na gikiro kiria community eigeire utongoria wa arume ri it's not the same mutumia tari utha ici nie kwina heho atia Nyandarua ndingethi na mubuto ona gugikorwo kuraura mbembe iria ya mbembe ndingethi na mubuto ndathi na mubuto makuga muiritu uyu ndari na mitugo ndakinyanire ikiro cia gutwika mutumia mutongoria ni arekira mibuto riu ni hinyirie ugugunyo ni heho ohoro ni heho na karinda gaku ucoke umenye wina irinda riri kungiumira hao tondu nayo thirikari ya Kenya kwanza ni yakimenyerie gutuhuraga na tear gas umenye thikati ndwitengera ni gutagwo ni irinda koguo ri chances are gunza ria mekuure niwe makwamba gukinyira so by the time a woman is doing a whole campaign actually atumia ni aingi muno meyumagiriria kuruga maite cia MP na governors na kila kindu but half of the numbers kwa yumeria governor 50 kirima-ini aria maenda gite kia governor gwikinya hindi ya nominations cia ciama ukoraga 20 of them have dropped out mundu akona atiriri ndika handu haruzi muturire wakwa ri I don't want to lose my life over this so tare uria tuthiete maundu ma DCP ri there is live bullets hena tear gas rimwe ni ukoraga ngari ni gutigire ndi nginya ni ndamenyire uria mundu akitengeraga ugacuhirira ngari thaici wira waikanga no hote tondu situations and political space has had to change me into that person no anyita no rucio ri ndacoka macinani ri makuhuthira o undu o ucio kuga ndubatie wonu ogitengenia na ucio ni wanja kihi na mama mutore waku rari hatikaire no mundurume ndakurio for them it is allowed secondly security wise mundurume ona kuyutuku kana kwetha cigana ndari guoya for me as a woman of course ni undu wa cases cia femicide na maundu maria maingi mekuo ri ni ngwitigira guthio tuku koguo kwaya gukorwo muthenya uria watho kana maundu maria mangi maguciragirirwo ri uria tungithie twike kaundu ri most of the time the women are not there in those spaces na nikio koraga ginya thiini wa ciama cia siasa ukoraga gugitwika atiriri even in a race of an MP kwari na mutumia na mundurume ri in most cases nikoraga mutumia ucio ri kura ni arari nacio ona nahota guci protect tondu what the many challenges she had to go through. Thank you. Na ihenya Shalin nigetha nake ahutie ndeto nigetha tuikirie hanini. Shalin, inyu no nyemo tukiragia guko mugitwiraga what a man can do a woman can do better. Yes. Mucoka kurigirwo ha what a man can do mucoka kuremerwo ha. Jeff, tukire gutereta na ukire ha nigetha tuheane ndeto ya ma na tuheane information njega nigetha atumia aria mara aspire gukiruga maite cia MP kana even president makorwo na information njega nigetha matikana gike campaign arafu ORPP ekiuge ndunguruga matondu nduri na giki ni ndathikiriria ndereti yo muma nayo haha ugo na my sister haha na gwatwika nigetha utwike mubunge ri to muhaka ukorwo na degree as long as you have a voter registration number that is a lie gutwika MP the ORPP qualification number 2 the first one ukorwo na ID number 2 you have no muhaka ukorwo na degree kuma university recognized menasio no muhaka that is a question for another thing but it is an essential please niwega ko is a difference between an essential and what is there in the constitution wa mwega ta wa muru no RPP yugete etawatho namba 2 watho namba 1 no muhaka ukorwo na gibande giaku nigetha onekane wi mu Kenya na no urugame ni hwea by the way no nginya muke waku urugame githubo number 2 requirement and it is the final you have no muhaka ukorwo na degree from a recognized university kuma hau ri kana degree ni kugura ugurire ri kana ni degree ugeire ya mari
how ndikuhota kumenya kana aria abunge aria meguko bunge aria mena degree cia makana fake maybe not run my sister no ni ndikio ucio ni wa council ya ma universities iyo ni wira council ya ma universities kumenya kana mena degree cia ma kana mena degree cia maheni no ni requirement mundu wothe young muiritu urenda kurugama giti kia MP kana giti gia senator kana kia governor kana kia kia president please ne ekawega ucoke thukuru ugie degree tondu it will be a requirement tugitwara maratathi maitu ma 2022 haria offices cia IBC Muranga ni ndatwarire senator wakwa ni ndatwarire governor wakwa ni ndatwarire woman rep wakwa na one of the thing metagio ni degree na ndigukuhenia ndari hau physically ngimatwara gite kia MCA ri katiba ri gite kia MCA nikio gutakoragwo na qualifications cia degree kiu as long as you have a voter registration card you can no hote kurugama gite kia MCA no muiritu wothe munini urathikiriria no nyende kumwira mutugirie mathomo mucoke thukuru agikorwo ni kuhota gwika diploma agikorwo ni kuhota gwika degree even the better no gioka na kanya no korwo no hotire no ucoke thukuru wike masters tondu gutire kindu kiega ta wikite campaign wega ono ngikagwa ndukaga wira tondu wina mathomo maku wina degree nie ne nyendete githomo by the way Jeff na ona hindi wengi ndari ha ni ndakwirire atiriri gutire kindu kiega ta working on yourself bettering yourself tondu ithuĩ twitairitu anini tureterera ati no muhaka tuheo ugire ta things like nominations ni ngiheo nominations ndari muthomu BBIT kuma in my Kenya University bachelor's of degree in IT kuma Mount Kenya University tate ona ingiagira nomination ni ona ningenagira ngai ni kuhe nomination ire ati ni ingiatwikire qualified kuheo position maybe ya director kana commissioner reke gwire ohoro wa fata wa mathomo Jeff ndina murata wakwa wekire campaign muno Muranga na nge support Muranga muno twarikia gwika campaign ire gugikorwo riu ni hindi ciranja kuheanwo gugiuka gite kia director na ndikuga ni director waku nigetha nundu wa maundu maingi akiaga gite kia director tondu tu ndari na degree koguo nikio ndoka haha ku Jeff ngwiraga airetu matugirie githomo na matigatige working on themselves macoke thukuru mahota gucoka asante sana eketombe tukiri hanini tu nende tucokerie tukwira o hau twatigiriri Gordon tabo menyithia andu horo wigie cheza kidogo nigetha andu mone tigiti mundu wi handu kana mundu urathi tuthikiriria handu mukawa-ini ri akione kindu gia kugura majani riu ri guku gwa cheza no tora tukugite raingira haria star 770 hash ni rahe option ithatu ni raingira haria ha cheza aviator ona kana haria ha cheza sport ona kana haria ha kindu gitagwo cheza box haria ha cheza aviator kirio rafatara tu no kura star 770 hash ugacoka ukaigira na kuma shiringi 100 ukagira na kuma shiringi 100 guthie na iguru na mbeca cikwira horo maita na kuma maita meri nginyagia maita 1000 koguo ni kuga waigira shiringi 100 ona kana shiringi 200 ira horo maita kuma maita meri o nginyagia maita 1000 ninge hena option yegi au ha cheza hale iriretwo cheza sport ni kugate no igire hau no tweke wa kuhutia option ya quick bet hale system ira gucagura game iria ciothe ithakitu ira guthako kwa ihinda ria mathaa 24 uguo ni kugate ni urahotana mbeca icio na ihenya makiria no kuhura star 770 hash na ukaigirira ukogorenda quick bet na ya igatuika ya gucagurira game icio ciothe ugatuika wa kuhotana na ihenya ninge na kindu kingi kiretwo single bet uguo ni kugate system ni irakuigirira ni iragucagurira bet imwe njega na ega guthathaurira timu icio wega undu tegutindokera timu ya thakite ri kana ya thakite na timu iri kuhindi ingi koguo ndugutinda ugika maundu macio mwangi mothe AI ni iragucagurira koguo kirio gwika no kuhura star 770 hash uhihinye option 2 na igatuika ya gucagurira na ukahotana ningi kwina kindu kingi kiretwo multibet hali uracagura mbeca iria ukwenda kuhotana uraigirira tu ndenda kuhotana 10,000 kana 100,000 kana 100,200 ona kana 20,000 then AI igagucagurira game iria ciothe igukuhotanira mbeca icio urenda na thutha wa ndagika nini igakwira kana ni ukuhotana kana ndukuhota kuhotana ningi ria muico hari muthako ucio wa cheza sport hena kindu kiretwo hena jackpot uraigirira na cikuma ciringi 100 na AI igagucagurira game 17
irio ratuika wa ya guthakithia yathakithia wahotana ukahotana jackpot ire ikiritwo thiini wa Cheza Sport. Koguo no kuhura star 770 hash no hure option 7. Ningi mwisho makiria hena game ino iria njega makiria iria andu marathaka na ndagika nini muno ndungithaka na the wa ndagika imwe ni ndagika imwe ndagika igiri ni urikitie na ugakorwo wihotanire mbeca ciaku. Urahura star 770 hash ukahura option 3 ugahareharetwo Cheza Box ugacoka ugacagura box inya urakora box inya cigitwo hau na ciothe no ihotanire nginyagia ciringi 1,100. Koguo uracagura imwe gatagati ga icio inya iria kuona tari namba yaku ya bahati. Yes. Wahihinya imwe ugacoka ukagira ciringi 100 na no ihotanire uria njikire nie nderira matatu me kindu 300. Good. Uguo ni kugongerera ugigira ciringi 100 no gerie ringi uhota kuria mbeca nyingi gukira icio. Akiriguo. So andu weingira hari ganjo-ini ria star 770 hash wiyethere kanyamu ndugake gwitukithia utari kindu muhuko. Say miracle.